Cheetah ĩtagwo nyũtũ. Nĩ ĩrĩ ihenya mũno. Nayo ngari nĩyo ĩtagwo leopard. No rĩu andũ matitofautishaga, andũ aingĩ matitofautishaga different ya cheetah na leopard tondũ mm. tene ndiatofauticaga no ngĩrora nyũtũ rĩ nĩ ndaya gũkĩra leopard. Leopard nĩ nguhĩ. Ndanaririkanwo ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Mũkora nĩ warĩa. Kahora kahora. Wewe ũragire practice ũtukũ. Hey. Ona ingĩakũrĩa rĩngĩ rĩ. Na nĩguo mwayo ũrarĩ pro. Ĩno nĩ ngiri. Ndakwĩra Mũnengere ũyũ ũmwe. Mũnengere onake Aya, ĩmwe. aya, Mũnengere ĩmwe. Rĩu ndĩrenda Tuongerere ĩngĩ ĩmwe. Aca. Rĩu atĩrĩrĩ, ĩno ĩtangĩkĩnyitĩka. Aya. Ona ũguo. Aya. Ongerera ũyũ ĩngĩ ĩmwe. Aya. No atuongerere ĩngĩ. Nĩ ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo mama wa mũrĩo aka Ngũgĩ wa Karanja MC ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaũntĩ ya Narok. Gĩkĩ nĩ gĩcigo mbunge kĩrĩkũ? Hau ndũngĩnyita. Ya gĩcigo mbunge kĩa Ĩ. kĩa Mara. Kĩa Mara ũramenyire twĩkũ. Gavana wa Narok etagwo atĩa? Oro etagwo oro. Yo nĩ hake. We gũtirĩ kĩndũ angĩnyita gũkũ ũguo maica no maya akũgeithia na gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu we ũreĩta atĩa? Niĩ wakinya gũkũ ĩ na na Serian. Na Serian nĩrĩo. Niĩ rĩtwa rĩakwa ndĩrerigwo nĩ rĩrĩkũ? Kau rĩtwa Roiposi. Roiposi nĩ mũndũ mwaganu. Ĩ mũndũ bwakni. Wamera mũndũ bwakni magagĩkena mũno. Yes. Nĩ tũgeithio geithio fans. Twamera twĩ gũkũ gwĩtagwo Masai Mara. Ĩ twĩ Mara. Courtesy of Terrain Africa. Ndũkĩrĩkie Africa Properties Limited. Okay, ndakoire mwirore nĩ ndakoire mũno mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ na ndagũcokeria ngatho mũno we ũkoragwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ ũkoragwo ũgĩtwĩrorera nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio twakoire mũno kuma Masai Mara eh? Gũkũ Ũrata nĩkuo. gũkũ rĩu ti kũrĩa tũkoragwo kũrĩa Nyairobi gũkũ twĩ Masai Mara. Nĩkĩo tũikarĩte tokabi tondũ gũkũ twagĩkinya Ĩ gũkũ kwĩna macuka ũguo. We ndũngĩonania icoka Eh. ũikare ũcihumbĩrĩte tũtigakĩonanie ciĩ Otherwise gũkũ nĩ gũkenetie. Mũno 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 nĩ kũndũ kwega. Eh. Kũndũ gũthaka mũno. Hakwa nĩ kũngenetie mũno na ngagĩkorwo ngĩmenya maũndũ maingĩ itarakĩũĩ. Na before na tukinyite hau nĩ wega twĩre mwĩrĩ tũkoretwo tũgĩkwĩra atĩ Train Africa meho nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ maku mothe nĩ makinyanĩra. Nĩguo. Na tondũ wa mũndũ rĩngĩ watuona rita rĩa mbere nĩ wega kũmenya atĩ Train Africa nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩa marakwenderia mburoti ngũthi ngũthi na mena mburoti kũndũ gwĩtagwo Matuu Kanyonyo. Nĩguo. Na nĩ mita 300 kuma barabara-inĩ harĩa mũgũnda ũrĩ. Na mũgũnda ũrendio ciringi 199,000 wagũra cash. Nĩ ndona kana nĩ ngũhota. Warĩha na mĩeri 3 ũkarĩha 230. Warĩha na 6 ũkarĩha 250. Wanyita? Na nyongere 10 rĩakwa. Ongerere title deed. Na title deed. Ti mbeca ĩrarutĩrwo nĩ tũraiga mbei ĩyo nĩ ya including title deed. So waruta mbeca icio gũtirĩ mbeca ingĩ cia title gũcoka wĩtio na nĩ kambuni ĩkoretwo ĩkĩ-deliver nĩ andũ aya marĩhaga makĩona tũkĩheana title. So project itũ nĩ gũthira ĩrathira na tũigĩte andũ arĩa mekũgũra project ĩno rĩ nĩ megũrehwo Masai Mara. Nĩmekũrehwo Masai Na nĩkĩo Mara. twĩ gũkũ Masai Na Mara. nĩkĩo twĩ gũkũ Masai Mara. Gũkũ kwĩna andũ marehete mahiga ĩ. We ndũrona athũngũ Bwakne. We Ĩ. no acio ti Bwakne, acio nĩo. Eh. Eh. No thũngũ anga nĩ moĩ kũrĩa maica. Mũno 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 mũno. Na ũndũ ũrĩa njarinjaga mũAfrika nĩ atĩrĩrĩ, mũthũngũ ararĩha ndege akauma kwao, agoka gũkũ Kenya kuona indo iria ithuĩ twaremirwo nĩ gũka kuona. Ta rĩu niĩ nĩ rĩa mbere gũka gũkũ nawe. Nĩ ona niĩ nĩ wega njuge rita rĩakwa rĩa mbere rĩrarĩ gũkũ rita Niĩ rĩa ona niĩ mbere. rĩa mbere gũka gũkũ. Njiguaga Masai Mara. Na tũgagĩcokeria CEO wa Terrain Africa ngatho mũno tondũ ũkĩorganizĩte maũndũ marĩkũ? Maumĩra Mbere ona tũmũnyitĩte director. tondũ nĩ njũĩ nĩ ũka haha rĩ. Kuma oka Masai Mara nĩ kĩĩ wonete? Hĩ, mũtitimũrano wa mbwe ũraihũrĩte kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Na ti ũtukũ rĩu mũthenya. Ũtukũ ndũngĩciona. Ĩĩ. Nguĩko ya hiti. Nĩ ũkũigua ikĩgamba ikĩgamba. Ndũnaciona. Hiti anga nĩ ciguaga igĩkĩona na Kĩrumia kĩndũ. thĩ. Rĩu haya icio nĩ tuonete kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, kĩndũ kĩmwe njogu nĩ ũramĩonire live live, nĩ onire twiga, twiga nĩ ũramĩonire, nĩ onire Wa kĩndũ mũcore. Wambui mũcore nĩamĩonire, nĩonire thwariga cia mĩthemba ngũrani ngũrani, kwĩna imwe ciretwo thiruai, hena tũmwe tũnini, hena tũmwe tũnene, nĩũronire icio. Nĩũronire mũrũthi? Mĩrũthi ona Wonire ĩgĩka atĩa mĩrũthi? Ĩgĩciarithania. Ĩkĩonana kĩmwĩrĩ? Ĩkĩhaicithia. Ĩĩ. Ĩĩ. Macio mothe nĩmo tuonete gũkũ ũguo, nĩtuonete cheetah, cheetah nĩyo ngarĩ aca. There is a difference between Haya, Cheetah? cheetah ĩtagwo nyũtũ. Nyũtũ. Rĩu nĩrĩo ngwethaga. Ĩĩ. Cheetah ĩtagwo nyũtũ. Ĩĩ. Nĩ ĩrĩ ihenya mũno. Nayo ngari nĩyo ĩtagwo leopard. No rĩu andũ matitofauticaga, andũ aingĩ matitofauticaga different ya cheetah na leopard tondũ mm. tene ndiatofauticaga. No ngĩrora nyũtũ rĩ, nĩ ndaya gũkĩra leopard. Leopard nĩ nguhĩ. Ĩ nganya nganya. No cheetah nĩ kamũndũ karaihu. Ũguo no taguo arũme makoragwo mahana. Ĩ nĩ kũrĩ mũkuhĩ, mũraihu, mũceke, mũtungu. Yes! Thank you. Twenda gwĩta CEO wa Train Africa oke haha tũmũnyite ũgeni, nĩgetha atwĩre hihi matanya make na maũndũ marĩa okĩte, nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtĩ gĩake, nĩgetha maũndũ macio makorwo me mega. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Ũyũ etagwo Ambassador Esi. Ti gũkũ introduce. Arutaga wĩra na Train Africa. Tũgeithie Mr. Simon. Thengiũ mũno mwĩroreri wa TV ĩno itũ twendete mũno ya Ngũgĩ wa Karanja. Niĩ nĩ CEO wa Terrain Africa. Nĩ ngũgeithia mwĩroreri wakwa na nĩ ngũkena mũno Ngũgĩ rĩrĩa mũtũnyitĩire gũkũ. Gũkũ nĩ kwa gavana wĩtagwo Ole Tunai. Patrick Ole Tunai. Nĩwe onake ũtũnyitĩte ũgeni gũkũ tondũ mĩciĩ ene ndĩingĩragwo. Na rĩrĩa ngwĩraga ũyũ ore ithe ti gũthekerera egũthekagĩrĩra. Nĩ ũyũ kingo ciothe arambia na Ole ndaracika. Ona harĩ mũtumia. Na wa mbere arĩ Ole Lenku, ithe tiguo? Aca. Aca. Ole Lenku arĩ wa Kajiado na nowe gavana wa Kajiado na rĩu. Oh. Ĩĩ Ole Lenku. Oh. Ũyũ nĩ Ole Tepes. Na ũcio ũngĩ nĩ Ole Ole kĩ? Kĩmũnjino. Ũhoro wa kaunti wambĩrĩirie 2012. Nĩrĩo kwambĩrĩirie na gũkĩambĩrĩria ũhoro wa gavana, MCA ũguo. Rĩu ũmũthĩ twĩ kwaũ? Ndakwĩra Ole Tunai. Ole Tunai. Ole Tepes no. Na seneta wa gũkũ etagwo Ole Dama Ole Kina. No igua othe nĩ Ole. Aca. Bata nĩ wambie na Olei. Nginya we ũkĩrĩ Ole Tepes. Nĩkĩo ũrakora ona ithuĩ tũraheo marĩtwa ta macio. Nĩ njũĩ nĩ ndĩramũthomithagia kuga Sidai, ngamwĩra ndũi, you know maũndũ maingĩ ndĩramũthomithirie mũno. Ndũi. Na nĩkĩo twĩ gũkũ. Rĩu rĩ Terrain Africa rĩ, rĩu nĩ mwarehete customers yanyu. Hihi itanya rĩanyu rĩrarĩ rĩkũ tũgĩũka gũkũ Masai Mara? Twitendia mĩgũnda nĩ twendaga kwĩrĩra andũ aitũ. Na rĩrĩa twamerĩire nĩ tũkamarehe gũkũ, ihinda nĩ rĩakinyire. Ithuĩ tũkĩambĩrĩria ũhoro ũyũ wa kũmerĩra tuonaga tarĩ kĩroto. No andũ a customer aitũ nĩ maumĩrire o ũrĩa twamerire na ithuĩ nĩ tũronire nĩ hega tũmahingĩrie. Twamerĩte mũndũ ũrĩa ũkũgũra buroti andũ a mbere twendi nĩ tũkũmarehe kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ arĩa makũgũra kaci 199. Ngũgĩ nĩ ũkwenda kwĩyonera andũ nĩ makĩrire. Na ithuĩ tũtingĩugire atĩrĩrĩ tondũ andũ nĩ makĩra rĩ, tũtigwĩka atĩa tũtikũmarehe. Nĩkĩo twa postponed tũkĩmarehe kinya mũthenya wa Friday nĩkĩo tũkire gũkũ. Rĩu koguo Terrain Africa ũngĩra mũndũ atũngana inyuĩ rita rĩa mbere ũngĩmũtarĩria ũmwĩre atĩa? Terrain Africa twendagia mĩgũnda na twĩ registered rungu rwa thirikari ciothe, national government na county government, na tũkoragwo kũrĩa Ruiru, building ĩtagwo Star House room 304. Kũu nĩkuo tũkoragwo tũkĩendia mĩgũnda, na nayo mĩgũnda itũ ĩkoragwo kũrĩa Matu. Kũu nĩkuo twambĩte rĩrĩ Ngũgĩ kwamba kũ invest kuo tondũ kwĩna wave. Nona o kila handũ wathiĩ nĩ twendaga tũgathiĩ na handũ wave, tondũ mĩgũnda ũngĩgũra ta rĩu ũngĩgũra gũkũ rĩ, ngũka nĩwona andũ nĩ ataganu. Koguo mũndũ ũrĩa ũngĩgũra Narok thaa ici ona mĩaka ĩũke ta 10 tokorwo akendia ũrĩa agũrĩte. Right? No rĩu wave ĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Matu, tondũ Thika rĩ nĩ ĩratuo city, right? Na rĩrĩa city ya yoka handũ yakũra yaheo maũndũ manene nĩ thirikari, the next town nĩwe nguroaga na rĩu nĩ Matu. O ta ũrĩa ũrona barabara ĩyo ya Garissa Road nĩ ĩratuo dual carriage. So andũ othe tũthiĩte na Matu, tondũ kuma Matu gũka Thika nĩ ciringi 150, kuma Matu gũka Ruiru nĩ 150. Koguo niĩ no ndutage wĩra Ruiru na ngaikara gwakwa Matu. Nĩ tũroraga distance ĩyo. Yes. Okay, that's so beautiful. Rĩu rĩ, broti icio cirĩ o kuo? Nĩ tũtigĩtie broti kadhaa. Na nĩ tũrera andũ project ĩyo nĩ tũmĩnduĩte almost 80%. Na nĩkĩo tũramera ona arĩa makũgũra kino ũmũthĩ ũyũ na njĩra ya kaci, ona no tũkũmatengera mũthenya wao wa kũmarehe kũndũ kũrĩkũ gũkũ, tũtutire mũndũ tũkũhingĩrĩria na oba ĩyo nĩ ũndũ wĩ gũkũ we ũgekinyia gũkũ ĩgũthiĩ na mbere gũkorwo ho andũ arĩa othe makũigithia na wa 99 no tũkũmarehe gũkũ. So mũndũ thaa ici ũratwĩrorera angĩkorwo nĩ kwenda kĩa kĩu kĩa kĩu nĩ ngugĩte nĩ kĩa mũigana wa 50 by 100. Like 50 by 100 kũndũ kũu kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna barabara nini, nyonete broti icio, koguo ti atĩ nĩ ũndũ ndĩrakĩrio ũtakĩrĩ ho. Koguo angĩkorwo wĩ hau ũguo na nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩ-invest na Train Africa, ũka gũkũ. Gũkũ nĩkuo mũciĩ. Gũkũ nĩkuo mũciĩ. Ĩni. Na wa mbere nĩ ndĩrenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kwĩrĩra atĩ customers anyu, atĩ mũndũ ũkũgũra oka gũkũ, nĩ mũkamũrehe kũndũ gũkũ na nĩguo mũhingĩte. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria no ũmwe kana erĩ a customers anyu nĩgetha tũmere thank you na tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa kũnda gũka kũndũ gũkũ. Reke harĩ kwĩna surprise cia mwe me gũkũ. Twĩna taitũ kũndũ kũrĩkũ ona inyuĩ mũtiũĩ, ona ambassador ndoĩ, ndĩraugire ciĩkĩrwo ngari-inĩ moke wone ũrĩa andũ makenaga maheo taitũ ciao. Ĩĩ. That's beautiful. Yeah, thank you. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya wetagwo CEO wa Train Africa. Ũyũ nĩ ambassador wa Train Africa. Tuoka ũkũnyita ũgeni nĩgetha tũthiĩ hena tũmaũndũ tũigana tũkoretwo tũgĩka, nĩ tũkwenda tũguthũke ho nĩgetha ũkorwo ũkĩona maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩka nĩgetha ũnyitane hamwe na ithuĩ tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Train Africa. Mũndũ ũngĩenda gũkinya Train Africa, namba cianyu cia thimũ nĩ irĩkũ? Reke ambassador ambe heane yake. Ĩni, heana yaku ndagĩtarĩ. E wĩra. Namba yakwa ya thimũ Noneka wĩ nĩ mũboeku karĩa atĩ ũrekĩte. We nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte thutha ũyũ. No ũndeithirie indo itarĩ ndarĩa. Enderia andũ. Nĩkĩ karĩ kĩ ũrĩire? Nĩ karigũ keru. Gakũhĩtĩra. Kandehera acid. Okay. Rĩu nĩguo ũhĩtaga ndũrekaga ndĩkie wĩra. Aya, namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 839 200, 0725 839 200. Hũrĩra thimũ ĩyo, nyandĩke WhatsApp na nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe. Namba yaku CEO. Niĩ ngũheana igĩrĩ cia obici tondũ njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ, njikarĩire gĩakwa na ngaikarĩra kĩa obici. Ya obici nĩ 0794 355 161. Ĩyo ona ũngĩhũra thaa ici no ĩkuoywo, wahũra thaa ĩmwe ngũgĩ no ĩkuoywo tondũ twĩna call station tũrathondekire nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũratungata. Yakwa nayo nĩ 0713 64 22 21, mũndũ ũngĩenda kwaria nani. Thank you. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũkone mambo. Thank you mũrori wakwa, twĩ gũkũ na Train Africa na toguo tũkwire twĩna Train Africa, twĩna activities tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩthondeka nĩgetha gũtigĩrĩra hwaĩ-inĩ witũ nĩ wathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra. Haha twĩna mũthako, nĩ njũĩ nĩ mũkoretwo mũkĩona nenda-inĩ cia kĩrĩu wa gũikia gacuba gaka. Waikia gacuba gaka karũgama ũguo, ũkarũma ga piece ga sausage haha ũguo, ũgathiĩ warigwo ũkeherera gĩũthi. Koguo nĩguo mũthako ũcio tũgũkorwo twĩnaguo haha kahinda gaka. Twĩrorere maũndũ ũrĩa megũkorwo mahana. Tũkwenda kũnyita ũgeni, nĩ tũrakũririkania atĩ Terrain Africa ĩno nĩyo kambuni yaku ya gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra. To Terrain Africa marakwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra na njĩra ya kũ-invest. Toguo mũgũnda ũcio marakwendia kũrĩa mwena wa Matuu, wathiĩ wa invest maũndũ maku magakorwo me mega. Na kĩhingo ũcio ndĩrakwĩra nĩ wega gũkorwo ũkĩ-invest na Terrain Africa. Na twĩ gũkũ Masai Mara na aya nĩ customers ao. Twenda kũingĩra thĩinĩ wa mũthako ũyũ, mũtwĩrore nĩ mũkuona nũ ũkũhotana nũ ũrĩa gũgũthiĩ. Na twambĩrĩrie nĩ ngwambĩrĩria karũgama nĩ sawa, kaga kũrũgama ũmenye gũtirĩ kĩndũ ngũrĩa. Kenya nyambĩrĩrie. Haya. Haya, twende. Nĩguo Haya, haya. Haya, gũtirĩ mũndũ ũraria. Yay! Yay! Haya, haya. Haya. Haya, tuone. Okay. Tuone ndagĩtarĩ. Eh, katarĩ mũndũ ũkũrĩa. Haya. Haya. Haya, haya, unaondokea, unaondokea. Sawa. Mwathani rita rĩrĩ ũndirikane. Mwathani ũkĩambarania kĩmera gĩkĩ ũndirikane. Otoguo weka ona niĩ nĩ ngũrĩa. Haya, haya, kwenda. Ona ndanaririkana ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Oi, mũkora nĩ warĩa. Ona ingĩakũrĩa rĩngĩ rĩ. Nĩ nĩ ndakũririe he kamwe. Haya haya haya, tuende kazi. Ndio hiyo Tũrathiĩ na sasa. mbere na gũthaka gũkũ gwĩtagwo Train Africa. Aya nĩ members na customers a Train Africa tũrathaka mũthako naguo. Eh, aya. Kahora. Itiagĩthira. Oya itũnini. Haya haya, tuende Rĩu kazi. ona karũgama ũthonge ta ngari. Haya. Aya aya. Aya na inyuĩ nĩ mũkũnina. Nikumenya ku invest Train Africa. Haya, tuende kazi. Haya, tuende mara ingine sasa. Ndio huyo CEO. Sio Train Africa, tuende kazi wewe. Eh, ya ya ya, tuende sasa. Ngoro nĩ yainama. Aya. Haya, tuende kazi. Kũringana na ũrĩa wakanyita rĩ. Haya. Haya, Terrain Africa sasa huyo. Kũringana na kĩrĩa wanyua ndĩngĩrũgama. Ũguo. Haya, tuthiĩte na wega na mbere turathiĩ wega. Tuneoneka nyamũ ici gũcionera view sasa. Haya, tuende kazi. Delvin, Delvin, nisikuangushe. Delvin! Ũcio kwanja aroya ũguo athiĩte. Kuja, kuja, kuja. Haya, Rusha mara ingine sasa. Careful, careful. Haya. Okay. Haya. Oh. Haya. Ũrenda kũnjia kũrora kamwe. Haya, haya, haya. Ũretua ũrĩa ũrarĩa rĩu Rĩu ndũngĩrĩa. Oi, rĩu ndũngĩonerwo rĩngĩ. Haya, haya. CEO mwenyewe. Oi. Gũkũ kaĩ kwĩna andũ metukanĩtie. Mũno. Ũkehera. Eh, warĩkia kehera. Haya. Director nawe. Haya. Manager. Haya, twende twende twende. Ukipata hii upatie mama yako. Haya, haya. Ũyũ karĩ wa gũtũninĩra kaĩ ũtũmĩtwo nũ we? Haya. Ndagĩtarĩ kau nĩ ũrarĩa. Kwĩna andũ mena gĩthemengũ gũkũ. Rĩu umĩra ona ndũngĩrĩa rĩngĩ. Ruta maitho mana. Haya. Akone wega. Ũkore wega. Haya, niĩ nĩ kĩrĩa ndarĩa. Roho ũkwarĩrie ũhĩtie papa. Kai! Nĩ ta hiti. Haya. Nĩ kũgwĩra nĩ kũgwĩra ũkũgwĩrĩire. Aca ti kũgwĩra. Kũgwĩra. Ĩni. Kũgwĩra. Haya, CEO ndũkamake. Kĩ? Maũndũ mothe matikoragwo wĩ CEO. Ndũngĩheana taitũ na ũrecia tũhũ. Eh, ndũngĩheana taitũ na tuĩke eh. Haya. Ngai. Haya. Ndũngĩheana taitũ na ũherie mĩtura. Kũrĩ. Haya. Haya, haya, haya. Hau nĩ kũririkanwo nĩ igũrũ ĩ. Nĩ tha. Nĩ tha. Haya, twende kazi sasa. Kau karagwa kĩrĩu. Kau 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 Thũ thĩ. ciaku ciĩ haha ũguo. Jehova. Haya, twende kazi. Ndagĩtarĩ wa acio ndagĩũka. Ũcio. Haya, another. Tondũ nĩ arata. Rĩu ũkĩnina ũyũ. Every round. Kahora kahora kahora. Ĩ mũreka atĩa? Mũreka atĩa nĩgetha mũndũ arĩe? No ngũgwĩra. Rĩu twatigara tũna ngĩcoka haha nĩngũkora kĩndũ. Mwathani nĩ ngũgũtũrĩra nĩ tondũ wa kũndirikana ndĩ mathĩna-inĩ. Ndũngĩrĩa ndũngĩrĩa Ona nĩ mbere. ndaringithia na hinya. Indo itiendaga kũringithio na hinya. Utamchezea hiyo ingine, si ndio? Haya. Hakuna cha kuchezewa. Miriam sasa. Gai. Haya. Wĩkaga ũũ kũrĩ andũ arĩa angĩ. Twende kazi. Haya haya haya. Gũtirĩ kĩndũ ũngĩrĩa. Ngai Ngai ũtangĩteithia atĩa tũtũ twerĩ macokere o hau. Haya. Ndigĩkora kĩndũ. Haya. Mũthako ũcio nĩ ũthire. We nĩ mũkwĩra ũgwĩrĩire officially. Haya haya haya. Tũthiĩte wega. We are enjoying our time. Eh, arĩa kangĩ. Haya. Gai. Haya, tuende kazi sasa ya mwisho. Hey! Ukani kujani sasa hapa. Haya, mundu wothe kukuĩria ho ũguo. Haya. Aya nĩo tuma nao na tuma thĩinĩ wa mũthako-inĩ ũcio na mwĩrori wakwa nĩ wakĩona mũthako ũcio ũrĩa ũkoragwo hana. We are so grateful to you na nĩ tũracokia ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ warĩa kĩndũ guoko igũrũ. Kwĩna andũ maroya moko na No ndĩmuoe. acio angĩ mũtanarĩa mweterere mũthenya wanyu. Eh, no nginya hakorwo hena handũ mũtakoretwo mũikarĩte wega. So we are so grateful to you na tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũka gũkũ. Ithuĩ nĩ timu ya Terrain Africa, aya nĩ amwe acio angĩ mekwo nĩ kwĩharĩria mareharĩria na twĩna CEO haha. That was a game. How was the game? No waigua atĩ waona game ĩhana atĩa? Mwah, it was Gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩa ciothe. kĩnyũrũri. Kĩnyũrũirie. So we are so happy tukite guku ni tondu wa Terrain Africa. Ni kwenda ndĩrenda ũgũtuĩte kwĩna andũ tũkũhe rĩrĩ tũkũhe Taito. title. Eh, kũrĩ andũ tũkũnengera taito cia gũkũ. O maugire makenda kwandamana nacio kina mara. Ehe. Ah. Rĩu koguo nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno tũkĩte gũkũ tũ enjoy. Maybe tũgĩe na mũndũ ũronire kaũndũ kĩndũ ũronire na ndwĩrĩga kuona na nĩ kĩndũ kĩu nĩ ũronire na nĩ kĩega you know. No ũronire kĩndũ kĩragũkenirie Masai Mara. Gathaiya ũka ũtwĩre ũtwĩre hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũragũkenirie mũno gũka Masai Mara. Kĩndũ kĩrĩa kĩrangenirie mũno gũka Masai Mara rĩ Gathaiya nĩ ũyũ. nĩ niĩ ũcio. Ĩĩ. Kĩrĩa kĩrangenirie mũno gũka Masai Mara nĩ kuona njogu tondũ nĩ kĩnyamũ kĩnene mũno na ndirĩ ndakĩona rĩngĩ na kuona kĩndũ gĩtagwo mũrũthi wa njamba na wa gĩke Igĩka atĩa? ikĩmiuti Haya, take mute. imĩti Ĩkaĩ Ngai maũndũ maya mahana atĩa rĩu? Atĩ ũndũ ũcio nĩguo ũragũkenirie? nĩ ũranganirie mũno. Eci, kaĩ andũ makenagio nĩ maũndũ marĩkũ? Ĩ mau. O magiga gũkĩmute rĩ. No nĩ Ngacokia kũmĩte. ngatho nĩ ũhoro nĩ ũndũ wa Terrain Africa. Tambia ũtige kũmĩti nĩ gwĩka atĩa? Kũmĩti rĩ Eh. ndonire kũmĩti rĩ wa Shimba rĩ kana lion rĩ kana lioness rĩ nĩ ndonire cikomete kũu nyeki-inĩ ndaihu mũno cigaturumana. Ũyũ nake karũ. Tigana ũyũ. Ũyũ ti mũndũ mwega. Thank you Gathaiya for coming. Thank you mũno. Na nĩ tondũ wa gũka kũ invest wĩna mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũigua araiguire kaũndũ ga Terrain Africa. Ĩni, Terrain Africa nĩ ũrokire gũkũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrakenirie Masai Mara? I Terrain Africa nĩmangenetie because one thing nĩ maigĩte ahadi yao, they have promised and they have delivered. Tũkinyĩte Masai Mara tũkeyonera tukona mĩaramano tũgakena na eke tuge nĩ twahingũka maitho nĩ tuonete nyamũ. For sure they are company that keep their promise, so I give them a thumbs up. Nĩ nyamũ ta ĩrĩkũ ũronire? Amongst the big five nĩ ndamanage kuona inya: the elephant, the no the elephant, the leo, no, the lion. Mũreke aige mũmũreke aige. The Nĩgetha tuge kana elephant, nĩ big five, tuge kana the nĩ kũgweta lion, the hiti. buffalo, The leopard nĩ ndamanage kuona inya, so I'm happy I can write a documentary. Yes. Thank you so much for coming and also write a documentary about the game that we had here that you umepata nothing. Eh, hau nĩ ma. Thank you, asante sana, congratulations. Thank you. Tondu wa invest na Terrain Africa. Maybe Yes. Terrain Africa wamamenyire atia? Yu na nĩ akĩirwo nĩ kambera rĩ na kĩremba nĩ ahithire rĩ. Terrain Africa, ndamamenyire through the CEO, let me say that. It's through the previews ndakorirwo as a referral based, having that nĩ acavĩte a sister of mine, agakorwo agũrĩte brot nao, na agakorwo sister yakwa awezete kuwekezesha nao for a long time. Rĩrĩa ndakorirwo na need ĩyo, I was able to approach him and he has delivered nginya thaa ici. Ona niĩ nĩ nyonete wĩhokeku wao, so that is how I knew them. Wow, that's so good. Thank you. Congratulations. Thank you. Moko mau nĩ mahoro wega. Thank you. Can we have somebody else to come and say something on behalf of Terrain Africa? Tũrĩ oro gũkũ. Tũreka ũguo na ihenya nĩ tondũ thutha wa kahinda gatarĩ kũnene kwĩna mbũri tũrenda gũthĩnja gũkũ nĩgetha tũrĩe. So ĩ nĩkĩ ũraikara ũguo ikara ũguo? You are putting me into temptation. So can you maybe ũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ Terrain Africa? I don't have much I can say about Terrain Africa, but the major and the most important thing nĩ atĩ nĩ kambuni ndĩrokire kwĩhoka na kũmenya ũrĩa maugaga ni watu wa kusema na kutenda yani. Ndamamenyire through your program na AC. I have a lot of passion for women. Na rĩrĩa wambĩrĩirie kũ-host AC, that's how I came to know her. And since I am a woman, I had to support her. And I love her and her honesty and everything about her. Yes. Ũranĩtwo Na nĩekũrara. nĩnyendaga Nĩekũrara na I am nguo. so happy. I am so happy when a woman is growing. Sure. So I had to do it and I'm willing to do it. And any other stretch that you're willing to go, tutaenda pamoja. Ah, thank you so Thank you, much. thank you, thank you. Thank you also Sikuwa for najua coming. unanipenda hivyo. Rĩu rĩ, thank you. Oh, rĩu rĩ, Terrain Africa nĩ merire andũ atĩ mũndũ kũgũra broti nĩ ekũrehwo gũkũ. Have they fulfilled their promise to you? Completely. Rĩu nĩwona niĩ ndona ndũkĩte nginya na guoka na mwana wakwa. So that is a plus for them. Yeah, they honor their promise. Okay. Yes. No encourage mũndũ aigithie na Terrain Africa. Any every other time and all the time. Thank you so much for coming. Asante sana. Na nĩwaria gĩthũngũ kĩega. Ena gĩthũngũ mũndũ ũyũ ũrenda gũtũraga ĩ. Ũrenda gũtũnina. Haya, thank you. Rĩu twĩna CEO wa Terrain Africa. What do you have for us? Nĩ ndĩugĩte nĩ ngũka na taito gũkũ na nĩcio ici. Wenda kũma surprise? Eh, nĩ ndĩugĩte nĩ ngũ surprise na kũrĩ ngari ĩtakinyĩte, nĩ wĩrĩte mũthikĩrĩria ũguo. Koguo rĩ, arĩa me haha nĩo tũkũnengera taito ciao. Aya rĩ, aya makinya I want to satisfy that team. Ndũgũkĩmahe. Okay. Hena title ci haha. Terrain Africa Limited, Terrain Africa Limited, but we can start Kanyita. Mũthikĩrĩria wakwa. Ambassador. Ambassador, aha. Icio ũrona ciandĩkĩtwo Terrain Africa nĩ iria rĩu tũkoretwo arĩa tũtagarũrĩire. Angĩ nĩ matũtũmĩire document ciao me nja wa bũrũri, na angĩ marĩ o gũkũ no matirĩ mararĩkia gwĩka atĩa, kũrĩha. Koguo ithuĩ kĩrĩa twĩkaga, twagũra mũgũnda witũ twambaga tũkaũ convert, tũkaũni ithuĩ, na nĩkĩo ũrona ta ĩno yandĩkĩtwo Terrain Africa. Koguo nĩ kuga atĩrĩ, kĩwanja gĩkĩ mwene no akorwo nĩ agũrĩte no ndarĩkĩtie gwĩka atĩa? Oh, kũrĩha. Ndarĩkĩtie kũrĩha. Koguo rĩrĩa akarĩkia kũrĩha rĩ, no gwĩka atĩa? Ta rĩu ya Eva rĩ, ĩ haha, githĩ ndauma haha? Eveko. Ũcio wa Eva kuja, Eva kuja, we want to you wenyite title yaku. Nigetha tamuhutithie, Rĩu tamuhutithie. ũrona ĩno nĩyo yake. Ĩyo nĩyo yake. No kũrĩkia tũgwĩka atĩa? Ĩĩ. Okay, that's your title number. Nigetha na ici nĩ cia mũgũnda ũrĩa ũrendio currently. Ũyũ nĩ mũgũnda ũrĩa wĩ kũrĩa Eden, Ĩĩ, Eden Gardens. Nĩguo Ĩĩ. mũgũnda nĩ title cia mũgũnda ũcio. Na nĩ wamenyire ũrĩa minĩte rĩtwa rĩu? Rĩminĩte the presence of God. Nĩ kũndũ kwega mũno. One, this ũũ nĩguo tũtindaga tũkiuga, tũiga atĩrĩrĩ, when you are planning to invest, ta rĩu Terrain Africa mena title cia mũgũnda ũcio currently. Tũtiraria ũhoro wa mũgũnda atĩ ũgwetera thutha wa mĩeri igana na ũrutĩrwo mĩgũnda ĩyo rĩ, ici title ciaguo nĩgetha wĩtĩkie atĩ ĩmwe rĩ, ciĩ haha ũguo. Tata wanyu nĩ arĩa sausage ũguo, na hena photocopy nĩgetha mũhe mũndũ kamwathi akĩonaga they are there na that this is good, this is so good. Haya, rĩu rĩ, ũyũ nĩwe nĩyo title yake. Ĩyo nĩyo title. Kwĩna mũndũ ũngĩ wĩ haha wĩna title yake? Gathaia. Gathaia. Gathaiya karibu sana. Ena ithano. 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 Taito ithano. Ĩ no akĩona ũrĩa igana rĩ. Ndagĩka igana taito ĩmwe. So nĩ ndĩrenda gũcitara ciothe. I want to confirm for you o ũrĩa ihana mwĩroreri wakwa. Ciĩ haha ũguo nĩgetha tũrore kana nĩ ithano. Nĩ ithano. Icio nĩcio taito cia Gathaiya cia broti ciake ithano iria arĩkĩtie gũkorwo akĩgũra gwa Terrain Africa. Nĩ ũgũthiĩ gũcirorera mbere. Hena mũndũ ũngĩ? Acio angĩ matikinyĩte. Acio angĩ matikinyĩte. Ĩ twĩna taito twĩna cio Marigwo haha. atĩrĩrĩ, twamea matikinyĩte kemeko. Ithuĩ ngari ĩrĩa tuoka nayo. Tuoka na ngari nĩ ihenya mũno tondũ tũkwenda gwĩka tabarĩra ĩno na ĩgũkĩre oro mũthenya ũmũthĩ. Koguo nĩkĩo gĩatũma tũteng'ere kwĩ andũ me ithaka-inĩ makĩona njogu, makĩona wambũi mĩrĩndũ, makĩona cheetah, makĩona gorilla, makĩona gorilla ndinona. Nĩ hihi ingĩwona? Ĩ hiti. Hiti. Tuge kĩndũ kĩngĩ. Nyũtũ. Nyũtũ. Nyũtũ nĩ ndũĩ? Nĩ cheetah. Ithe ndikwĩrire ndũngĩmĩmenya. So thank you so much, asante sana. Ndĩrenda mũtwĩrĩre rĩrĩ broti cianyu ciĩ mwena ũrĩkũ. Kwĩna mũndũ ũratwĩrorera na no ende kũ invest na Terrain Africa. Hihi ta matarĩrie hihi mangĩ invest na Terrain Africa mũndũ ũngĩenda kũ invest. Ndagacokia kĩu gĩa kũ invest. Nĩ ndacokia no kũbuta. Aca rĩcokie tondũ wĩ haha rĩ, nawe maguta maku me igũrũ rĩ. Maguta maku me igũrũ rĩ. Mau nĩ ma gũkaranga karati no maku nĩ monene. Broti citũ ciĩ kũrĩa Matuu na Matuu ĩ Machakos County. Na nĩ njĩraga andũ magĩũka kũigithia thĩinĩ wa Matuu mamenyage nĩyo town the second largest thĩinĩ wa Machakos County. Na njĩraga Machakos ĩriganĩtie na Thika. Koguo rĩ mũhaka-inĩ wa Kiambu na Machakos nĩ Matuu ĩkoragwo. Koguo mũgũnda witũ wĩ kũrĩa Matuu na tũrawĩta Eden Gardens na nĩkuo twĩrĩte andũ maigithie na mũgũnda ũcio Ngũgĩ nĩ twendetie 90%. Na bado tuguo ona twendetie ũguo rĩ tũtikwĩrĩra andũ ofa ĩno na ĩthire atĩ warĩha 199 atĩ tũtigakũrehe gũkũ. Mwathiĩ na mbere mũndũ wothe ũkũgũra kaci no tũkamũrehe gũkũ. Kerĩ arĩa angĩ matarĩ na ũhoti wa kũgũra nĩ twamahe offer ya 230 marĩhe na mĩeri 3. Acio angĩ tũkamĩhe kahora kũrĩ andũ a Cirurana no nĩ ũigithia wa mbeca ndikuga nĩ Cirurana nĩ arĩa monaga tũbeca tũnini tũnini koguo angĩgacokanĩrĩria mũigana wa 250 na mĩeri 6 no tũmwenderie broti. Koguo namba cianyu cia thimũ mũndũ angĩenda kũmũkinya nĩgetha invest na inyuĩ na nĩ ngwenda kũ highlight one case ya mũndũ ũgũrĩte e nja ya bũrũri na nĩ atũmĩte nĩ brother yake. Can you come just come and say hi to us? Ũyũ agũrire ũyũ nĩ son. Nĩ son yake agũrĩte broti e nja ya bũrũri no akamũtũma nĩgetha amũ represent e gũkũ. Nĩ ũraigua maica mahana atĩa? Aelewi Kikuyu. You don't understand Kikuyu? Let me prepare myself. Aria nake. Hey, hey, hey. Ehe. Ngũtigĩte ũgĩ prepare. Kere mũrie sasa. Nani alikuwa amenunua plot na Terrain Africa? Mama yako. Kwa sababu umekuja na Terrain Africa, sisi umeona Terrain Africa aje? Kwa sababu umetembea na sisi, tumekutreat aje? So umeona nini ukikuja hapa Masai Mara? Zebra, lion, na monkeys. Monkeys. Thank you. Mũrori wakwa nĩ atĩ mũthuri ũyũ ti mwaria mũno, nĩ mũndũ cool. Mamu anyu nja ya bũrũri ũngĩmwĩra atĩa tondũ nĩ arakwĩrorera? Namwambia asante na nimeona amenunua shamba pale pazuri. Thank you so much, asante. Thank you, God bless you. Ũcio nĩ mũgũri na tũmĩtwo nĩ mamu wa nja ya bũrũri. Koguo ũragĩkorwo wĩ nja ya bũrũri ndũkamake nĩ kũ invest ũkagwa Terrain Africa nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Ciugo ciaku cia mũico CEO nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tũgathĩnje mbũri na nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho. Thank you. Mũthuri ũyũ nĩ tũimĩra tene tondũ nĩ atũgũrĩra kabũri tũgũthĩnja thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno ona ithuĩ ta family ya Ngugi wa Karanja MCTV tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtũrehe gũkũ. Nĩ twakena mũno. Nĩ twakena mũno ona nĩ wakĩona tiga nĩ irigũ arĩa rĩa mwĩkani ũguo rĩ. Ako sawa. Nĩ egũkena. Angĩnyua ĩrĩ rĩ nĩ ekuona njĩra ya maĩ. Ona wake araigua ĩrĩ. So CEO ciugo ciaku cia mũthia nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Nĩ ngũcokeria arĩa othe maigithĩtie arĩa twĩ nao gũkũ, nĩ ngũmacokeria ngatho na arĩa bado me nja ya bũrũri na makehokera andũ ao mamoere title. Nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno mũno nĩ kũigithia na Terrain Africa, na ndamũpromisire gũtirĩ hĩndĩ mũkerira na gũtirĩ hĩndĩ mũkauga atĩ anga I wish I knew. Gũkũ nĩkuo, gũkũ nĩkuo mũciĩ, na ndĩramwĩkĩra project ĩrĩa ĩngĩ ngwambĩrĩria, ndikamũtiga thutha, na mũke tũthiĩ na mbere kũigithia, tondũ nĩ ndĩmeraga Ngũgĩ harĩ kũiga na kũigithia. Ingĩkũhe ngiri ũmũthĩ ngwĩre ũrare nayo, right? Ngũhe ngiri ĩno. Na mbonengere. Ĩĩ. Mbonengere. Kandarĩra ici. Aca, Aca mbonengere. we, Na we mbonengere. wĩ mũrwaru, ini ũrĩa acangamũka. No, ndĩrenda Mbonengere nĩ ngerekano ĩmwe. ndĩrenda kũheana. Nengere ĩmwe. Ĩno nĩ ngiri. Ĩĩ. Ndakwĩra- Ambonengere ũyũ ũmwe. Mũnengere onake Aya, ĩmwe. aya, Mũnengere nyita. ĩmwe. Rĩu ndĩrenda Tuongerere ĩngĩ ĩmwe. Aca. Rĩu atĩrĩrĩ, ĩno ĩtangĩkĩnyitĩka. Aya. One ũguo. Aya. Ongerera ũyũ ĩngĩ ĩmwe. Aya. No atuongerere ĩngĩ. No ĩ, no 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 atuongerere Icio kũrĩa- mbere- Ndĩrenda kũheana ngerekano. Ĩĩ, no menye ngerekano Ngerekano mũndũ ya mũthuri ndaheagwo mbeca cigacokio. Ona iticokagio. Iticokagio ũguo. No no ũrĩa acangamũka, koguo ti irigũ nĩ kwaga. Tuongerere kangĩ kĩhinge ithatũ ithatũ ĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Aca tũtingĩiganana. Nĩngwĩtiga itarĩ. Ndĩrenda Thank you, kũheana ngerekano. Jesus. Aca nyita Show nĩ mbeca. yathira. Aca ti thiru. Mũthikĩrĩria nĩ ngerekano ndĩrenda kũigithia. Ĩĩ. Mũndũ ũyũ rĩ, Eh. ĩno areta Mĩrĩ Wangari Njũgũna, taitũ ya Mĩrĩ Njũgũna ĩ haha. Ehe. We ndakũhe ngiri igĩrĩ Ehe. na ndahe ci ngiri igĩrĩ. Ehe. Ingĩkwĩra ngiri ici igĩrĩ ũthiĩ ũnjigĩre, Ehe. rũciũ tũgacemania nacio, Ehe. cigakorwo ci mbeca cigana? Cirio ngiri igĩrĩ. Ĩ we. Irio igĩrĩ. Mũndũ ũyũ agũrire plot yake ngiri magana merĩ ma 50 na ndarĩ nja, e nja wa bũrũri. Ũgĩũka ũreciria agakora mbeca ciake ci cigana? Ĩ, ngiri magana matano kana mirioni ĩmwe. Ndikuga ũguo, ndĩrenda kuga kũu inyuĩ rĩ, inyuĩ nĩ kũiga mũkũiga, no ũyũ nĩ kũigithia kate Aigithia. Ithuothe ndĩrenda tũkorwo twĩ handũ harĩkũ? Eh. Haha ha kũigithia, na ciugo ciakwa no icio tu. Mbere ya citũ tuigĩte nĩkĩo tuige nĩgetha tũthiĩ tũigithia. Mũkwenda macokie? Ũthiĩ Ai, cokia- wewe. Ndũngĩtũnengera mbere ya kamera mbeca ũcoke ũtwĩtie. Ũcoke ũtwĩtie. Ai, gũtithiaga ũguo. Mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ngerekano ngũheanaga. Onokorwo nĩ ngerekano ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie. Ona Jesu rĩ aheana ngerekano Ĩ, ĩ. na acenjia maĩ ndamakuaga. Acangamũkĩte, tendia mũgũnda, tendia mũgũnda harĩa. Ndakuaga we. Endia mũgũnda rĩu. Reke endie mũgũnda. Ona nyendirie mũgũnda tũkĩambia ndawa gatagatĩ na ndĩrenda kwenderia mũico-inĩ nĩkĩo kwĩrĩtwo rĩkĩrĩ. Eh, ndĩmũbangagĩre ici. Nĩgetha na nĩkĩ atĩa? Mũnjethere wĩra wanyu kwanyu wabici. Mwĩrori wa gwĩkara MCTV, nĩ tũgũcokeria ngatho mũno we ũkoretwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ arĩa mũratũbuata gũkũ, mũgoka mũkagũra mĩgũnda kwanza thuruni. Nĩ ndĩrakena mũno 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 na mũkaigithia kũrĩa kwa Terrain Africa. Mũgũnda witũ wĩ kũndũ gwĩtagwo Matu, kũndũ gwĩtagwo Kanyonyo. Wakinya Kanyonyo nĩ only 300 meters from the main road gũthiĩ mũgũnda. Mũgũnda witũ nĩ mũirigĩre, wĩna maĩ, wĩna thitima, na kũndũ kũu kũrakũra njahĩ, ũgakũra mbembe, ũgakora na Noel na Rosecoco. Ndikuga hota kũrehe kaĩ nĩ acenjirio rĩtwa. Eh. Rosecoco ũrĩa tuoĩ rĩ, agĩcenjio rĩtwa. Tũkiuge atĩa? Tiga tũkiuge atĩa? No ũĩ. So na ofici citũ ci kũrĩa Ruiru, nyũmba ĩtagwo Star House, room number 304. Woka kũu nĩ ũgũtũkora, nĩ ũgũkora receptionist. Twĩna receptionist ega mũno, twĩ twega, tũgũkwarĩria, tũkwĩre ũka kwenda kuona CEO, ũka kwenda kuona manager, ũka kwenda kuona AC, ũka kuona nĩ ũgũtũkora ithuothe. Na namba itũ ya thimũ, niĩ namba ĩrĩa ũngĩnyita nayo yakwa ya thimũ nĩ 0725839200. Ĩyo nĩ yakwa. Ya CEO ndũkiuge yake. Ya CEO kana ya kambuni? Eyugire, eyugire. Eyugire. Yakwa nĩ 713 64 22 21. Ya wabici? 794 355 165 161, right? Nĩkĩ ũrahĩtia? We nĩ ũrahĩngĩca. Ndakwĩra 161. Cokera. 0794 355 161. Correct. Ũguo ndimĩũĩ. Haya, thank you so much, asante sana. Terrain Africa me gũkũ nĩgetha gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. We are so grateful. The reason twĩtagwo wa Karanja MCTV, we do all the research that we need nĩ kũ make sure atĩ kĩrĩa tũrakwĩrĩra kĩho. We can assure you 110%. Taito cia mĩgũnda ĩyo ũrenderio rĩ, ĩ ici we no mbeca gwĩkĩra Terrain Africa, wamekĩrĩra mũgũnda ũcenjio rĩtwa rĩa Terrain Africa, ũke gwaku maũndũ maku makorwo me mega. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigire andũ makonana. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ thayũ. God bless you.